Kuhonagia maudu maingi. Kukiriria yu.
mtu ulia wamulie wamulite nyumba yake akakimekura akamekurari no kinya mtu akiamura nyumba yake ere kendo kiamurirwo Jehova muthinjiri Ngai niagatua niagatua itua kana ni njega kana ti njega thogora uria muthinjiri Ngai agatua ucio niguo ugatuika thogora wayo Ngai wa mebi bocethua rimoya mamulire ito sio Jehova no kwali aragia kiugo na ni kwenda kuria mamu wa maina we kuma mamu wa maina ura la ina halia mamu wa maina ndio kwa muda ga nyumba hiyo ndio kia dogona wa ngai na ni ndio dugata ya ngai nyumba ni nyone tene jega na ina kihoto ya kurabi mone dugata na itrio mabuta ni kwenda piga da mundo ga hiyo ni kwenda kwa mura nyumba ino na kumitheria tuli hamwe na ndungata ino ya ngai tikarago uria ukoretwo arutite wira munene makiria kuma riria ambiririe nginya gwikinyite nigetha na ithuĩ tuyondanjĩra haha ni tondu aingura nyumba ino tafadhali twiguithanie mureke tuingire mamu wa maina no va maina amwe na karago ni mucoka mwingire karago karago wathania rogo ũcio nĩgetha ona akĩgwatĩre kĩrathimo kĩu tondũ nĩ wega ũguo kwendaga mamu wa maina ũke tondũ nĩkuo tũrakĩĩti gwake ĩtuega agĩtũtongoria na nĩgetha hano atũe wĩha anita nawe kũringana harĩa wambĩrĩirie na nĩgetha aterũcabicio hena andũ marenda kuoya mbica tabathari ciana cikwa me mũcoka ciana cia tondũ wĩrore nĩrone nĩmũroneka nĩmũroneka onirainĩ haya ikĩrĩria ũyũ wonekaga wendenda wekuhio Ngai ithe na rĩa mũriũ